Andũ arĩa manahonoka mitino-inĩ ya barabara magĩkũngũĩrwo, mũmbunge wa Embu Jane Wanjoki nĩatabanĩtie igongona rĩa kũheana motungata ma ũrigiti o hamwe na indo itiganĩte iria ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe. Na harĩ andũ arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa andũ othe kĩrerĩkana nĩ andũ arĩa monjete kumana na mitino ya nduthi iria ithiĩte na mbere kuongerereka. Andũ arĩa aingĩ maronekana gũkũ ũmũthĩ ti gũciarwo maciarĩtwo matarĩ na kana maĩ na mathĩna mau maĩ namo ni aria accident kana mitino iria mingi ni ya vikiviki. Koguo twina andu matinetio maguru, twina andu mauna ikangite. The prevalence of disabilities in this country is coming to 2.2%, which is almost around over 900,000 persons with disabilities. This is actually a low figure compared to the 2009 disability statistics, which is coming to around 4.6%, which is actually around 1.7 million Kenyans. Wanjoki augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari kũgathĩka mawatho merũ marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩ atwarithia a nduthi arĩa kaingĩ makoretwo makĩagarara mawatho ma barabara na gũcũngĩra mitino yongerereke na gũtiga andũ aingĩ monjete na angĩ makuĩte. Nao matigĩa na wĩigĩrĩrĩku wa gũtĩa watho. Werwa kuua mũndũ ũmwe kava mũrĩvie goro no kuue mũndũ ũmwe ũvonokie mũndũ. Werwa ĩkĩra helmet ndũrĩ na choice na nĩguo nauga rĩngĩ accident kana andũ arĩa mayava ũmũthĩ 50% ti ya gũciarwa maĩ na mawathe ni ya vikiviki. Na nĩguo nĩrauga andũ a vikiviki please ĩtĩkĩrai wana ndũrĩ na mo wĩngĩ wĩna ũcio ũmwe kuua mũndũ ũmwe no mũtĩe na ũtĩe mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari. Mũthenya ũmwe nĩ kĩririkano ngatũra ndirikanaga ni ningĩ mauria magĩtwara kibikibi icio mamenyerere na matikagenda nevenya nĩ tondu kũmenyerera nĩ kũthomera mawatho marĩa maikuo nĩ tondu kibikibi wana ũbinyũrĩte nayo no kũregera mũndũ ngerwo kana wĩgere nayo. Oguo ni ningĩ mera andũ a kibikibi na andũ a ngari mamenyerera mũno makĩthi na ngari ciao nginya kibikibi nĩ tondu kuna hatari. Andũ arĩa magunĩkĩte nĩ mũbango nĩ maukumĩtie makiuga nĩ mateithĩrĩirie hanene amu kuma rĩrĩa matũnganire na mitino yao ya barabara mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie na njĩra nene amu ona matingĩhota kũmathĩra bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa nguraro iria marĩ nacio. Na niĩ kuma 2018 nĩ naringirwo nĩ ngari ya majani ya KTDA na kuma mũthenya ũcio kuma mũndũ ũcio aningire gũtibĩrĩ twarona ũteithio wake kana andũ ndanaria no kwathiaga ũkanegotire. Ni mũragia kinya thirikari yonene ũrĩa ĩngĩndeithia. Na ũkire ngĩgĩa accident na kibikibi na vwa ũndũ ũcio nakorwo ngĩthiĩ thibitarĩ mũno ni narengirwo kũgũrũ kaguo naoka na accesswo kũgũrũ gwakwa na thimwo na nagaru ningagĩcĩra kĩratũ mweri 3 December. Kũringana na ũthuthuria wa Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, namba ya andũ arĩa makorwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yongererekete. Ĩndĩ namba nene ya andũ aya maticiarĩtwo na mawathe no mamagĩte kumana na mitino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka o mũthenya. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.